Thengi muno studio na tugithina mbere na ndereti ya umuthi egie ngucanio iria koretwo kuo cia thoko na guku ni thoko-ini ya Field Marshal Muthoni Kirima kana thoko iria yukene ta Asian Quarters na nundu wa tafarira ino tune muthenya umuthi ndina muikarire giti wa thoko ino no nyende akenjire ngucanio iria ikoretwo guku niri kuna hita onjorithia thiini wa thoko ino ni maundu mariku mungenda thirikari ya county ikorwo igika. Thengi muno hamari twajitagwo John Mwangi na ni chairman wa thoko na Asian Quarter wambe ni kwenda gucokeria ngatho ni gukorwo ati for the many years tukoretwo na muno makiria ithuĩ tondu ni ithuĩ andu aria twari thiini wa streets kana andu a miariro na of late tukoretwo thiini wa thoko ino itu ya Asian Quarter iria no ingiuga ati ni thoko imwe ya omwe thoko iria handu haraihu na kindu gitwo stage cia town na thiini wa thoko ino kicuthiria wega muno ni ukona wega ati kwina stage no thiini wa stage ino of late ni tukoretwo tukiona kindu gitagwo delay kana wagi wa gukorwo na gari iria cithini wa kure stage town cikireho thini wa kundu guku ino niyo the main bus terminus koguo negia ko yakagwo negetha hote kwa accommodate gari iria cikuaga thini wa Nyeri town no ni tukorete ko tukiona ati tiga ithuĩ andu a thoko twoke thini wa ikaro giki thirikari ni koretwo na kindu gitagwo lack of goodwill ya guikurukia gari iria cithini wa stage na of course no nyende kuga undu umwe town umuthi uyu ni ihurite na ni turabatara expansion iria thaici tika thini wa town ya Nyeri ni guku Asian Quarter koguo no nyende kwihoya muno mutahi governor witu mutahi wa Kahiga reke akorwo na good video tari ari nayo kuma haria kiambiriria nigetha hindi iria hotire guthie gwetha mbeca ici mamilioni ma mbeca tugiukana tugithondekerwo thoko ino na tugithondekerwo stage reke twambie kuona na ciiko ati uguo augaga ati ngari ni cikorwo cikireho thini wa gikaro giki Asian Quarter reke cireho na nigetha ona njoria ithuĩ turi thini wa thoko ino tugie no ndwa kuona nginya ma customers na tugie no ndwa gutherema na njira njega. Thengi muno chairman hau ndina muthuri ungi ni hini mieke riku murakorwo mugiterera thoko ino itari na kana riria matatu itaikirukite guku na njira nguhi biu ithu tu expect kahinda ka tungi expect ngari cikorwo cigĩũka gũkũ tu expect ngari cikorwo cigĩũka oro na ihenya tondu gũkĩrĩro kĩa andũ aitũ nĩ kĩnene tondu twerirwo tũke na tukirwo ni twagairwo thoko na tukirwo andu aima ikuruke nigetha tuhingure town igie na utheru tutige kona congestion ya gikona kuria rugongo na andu othe ni metikirire na makiobe the government ya county itongetio ni mutahi wa Kahiga muthuri twendete muno muthuri uri itio no tutimenyaga ni hakinyi gwatuikiria ati ningi ni kwagĩa na ndiri tondu nginya ona nyumba ta iria twerirwo ni tukaheo cia onjoria nini nyumba icio andu ni motheire andu ni marutire 1,000 na andu makoragwo metereire merwo ni muthenya uriku mabati kuheo nyumba icio ingi muno acio ni onjorithia thiini wa thoko ino ya Asian Quarter magitariria uria mangienda na ngucanio iria ikoretwo ho gatagati ka thirikari ya county na ene matatu aria mabatie gukorwo magikuruka thiini wa kiwanja giki nigetha makuagire kuo na ene kana onjoria thoko-ini no magakiuga ati wona maikuruka ririo biacara yao ni gukorwo ikigacira hau kabere turakoretwo tukiona kwari na ngucanio thoko-ini ya kuria Chaka na thoko-ini ya kuria Karatina no ngucanio icio ni ciakorirwo igithira na igitithanio ni thirikari na kuma guku county ya Nyeri ngicokia Morogoro studio njitagwo Theuri.